tugithi na mbere na ndereti ya rucini rwa muthe? Nĩ kaũndũ ndĩcirĩtie mũno na njenga to kau atĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ndagerage nginya gwĩciria ũhoro wĩgiĩ andũ marĩ njera matunyaga andũ mbia. Ndarĩ na ũhoro kana nĩ thimũ ya seneta nĩ akwandĩka nĩ agũkũhũrĩra thimũ yetu mũndũ ũcio arĩ thĩinĩ wa njera Njenga, kana mũndũ akauma nja wa bũrũri agatonya gũkũ na akabanga tharĩkĩra na akauma na tũkamwona akĩaria na ng'enda ingĩ cia ũkinyanĩria. Ngwĩciria nĩ maũndũ maingĩ meho, ona ũndũ ũngĩ njega tũngĩongerera ta rĩu kwĩragwo ngigĩ ciatonyire gũkũ mweri 28 thĩinĩ wa December. Hena ndeto iraheanwo ihana cia gĩtheko atĩ mara nĩ ciĩna ihu nĩ irarekia, na nĩtwo nĩ irarekia itirarĩa, ici nĩ ngũrũ, na gũtirĩ tũramenya kana ona ngigĩ ĩno kwĩna kĩndũ ĩkuĩte, kana nĩ bacteria kana nĩ fungus, gũtirĩ tũraheo ũhoro ũcio. No maya nĩ maũndũ tũgũthiĩ tũkĩũragia o mũthenya. John Kĩnyua Senator, ndakuonire kũrĩa Naikuru, no rĩu ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Senate, mũrona atĩa? Tondũ ona mbunge yanyu ũcio nĩ mũcemanio, ona korwo kũratuĩka mũtirenda mũno mĩcemanio ĩno ĩhingwo, tondũ tũmĩcemanio twanyu nacio no tũkĩrĩ kanyamũ. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ũngiuga. Ũndũ wa mbere, mĩcemanio nĩ mĩhinge ĩrĩa mĩingĩ, tũkerwo ĩkorwo nĩ ta kamĩtĩ ciothe nĩ kũrĩ mũithie gwĩkĩrwo, tuge nĩ ũkũririkana nĩ ũranyonete kũrĩ ũgwĩtwo Naikuru, twenda kũmĩtua city. Mĩcemanio yothe nĩ ĩrahingirwo, sakio nĩ ĩrarutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo speaker, rauga gũtirĩ mĩcemanio ĩgwĩkĩrwo nja ya mbunge. Ũndũ wa kerĩ, gũtirĩ ona macukuru ũguo marokaga kana andũ arĩa mokaga kũ visit mbunge ĩgũka kwĩrorera kana nĩ macukuru kana nĩ institution, gũtirĩ magwĩtĩkĩrio. Ona ithuĩ ona eko nĩ ageni maumĩte kũrĩa Laikipia kana makauma kũrĩa kũngĩ, Kiambu kũrĩa kũngĩ, matiagĩrĩire gũkorwo rĩu magĩũka thĩinĩ wa mbunge. Ũndũ ũngĩ, wathiĩ kũndũ kũu guothe mbunge, gũtirĩ handũ hatarĩ na hand sterilizer. Ũkĩingĩra mbunge no nginya wĩhure moko wega, kwĩna mathabuni kũndũ guothe, no tuĩka no makoragwo kuo, toguo waigua mũndũ ũcio akiuga andũ magĩikara magĩthambaga moko. Koguo no tondũ nĩ hĩndĩ kũrambĩirio ũhoro ũyũ rĩ, ndikwenda gũkwĩra atĩ mbunge nayo ndĩngĩhingwo ĩgũtuĩke kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, tondũ na ithuĩ rĩ andũ aya matũnganaga kũndũ kũingĩ. Ũgĩthiĩ ta National Assembly kũrĩa kwĩna andũ makĩria andũ 300 rĩ, nĩ mũcemanio ũrĩkũ ũngiuga mũnene gũkĩra ũcio wa andũ 300? Mũikaraga kũndũ mũtiganĩte kũrani, ũraigua hena mũndũ kumĩte Mombatha, hena mũndũ kumĩte Gĩthumo, hena mũndũ kumĩte Taita, kũrĩa guothe kumĩte bũrũri magacemania thĩinĩ waku. Ona mbunge kũringana na ũrĩa kũrathiĩ, ndũĩ maũndũ mathiaga o kahora, no ĩkinye na ĩrũgamio, kwĩrwo yambe ĩrũgame, tondũ nayo no ĩkorwo ĩkĩrehere andũ mũrimũ. Mũndũ umire Laikipia ũrĩa ũngiuma gũkũ arehe mũndũ mũrimũ. No kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria rĩ, nĩ ũrĩa Akenya ndĩrona makĩoya ndeto iyi. Ndĩrambire gũthoma kũndũ mĩtandao-inĩ, ndaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ĩno itũ rĩ, gwatuĩka nĩ gũkũheanwo birioni 1 rĩ, atĩ ona no korwo mũrimũ ndũrĩ kuo, nĩkĩo thirikari ĩngiuga kwĩna guo nĩgetha maheo mbeca. Ngauga mwathani kaĩ andũ magĩkorwo mathiĩte level ĩteo. Ngauga maũndũ macio no urura utu ũhoro ũcio nĩ ndĩrathoma mĩtandao-inĩ, ngauga ndigwĩciria ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩhotekeka. Nĩ kũmeciria ta macio mũndũ abatiĩ gũkorwo namo. Ndũngĩciria no tikuga ndũngĩhanĩka. Ndirona ũta mũndũ atĩ macukuru mahingwo, na we nĩ ũiguĩte bũrũri thĩ ng'ima rĩ, nĩ gũkuĩte andũ makĩria 5,000. Wathiĩ thĩ ng'ima wa mĩrora kũringana ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mũnyui akugĩte ũhoro wa pandemic rĩ, andũ arĩa marwarĩte mũrimũ nĩ makĩria andũ 150,000. Wathiĩ Rwanda rĩ, nĩ kũrahingirwo nginya makanitha magatuĩka andũ matigathiĩ kanitha. Na Kenya rĩ, ngenda gũcokeria thirikari ngatho, nĩrekire ũndũ mwega mũno, nĩ kuga cukuru ihingwo, mĩcemanio ndĩgathio, ona kanitha nĩ kanitha ũrĩa thiaga rĩ, tũratuĩkire tũtigũcoka kwamũkĩra mũndũ ekagĩrwo thakramenti kanua ũthiaga mũtaratara no thiaga Catholic thakramenti rĩ, ndũbataire gwĩkĩrwo kanua. Tũtiragĩithanagia ngeithi cia thayũ, nĩ kwĩ tũravĩvaga. Na wathiĩ tũkĩingĩra rĩ, hena maĩ marĩa metagwo holy water makoragwo harĩa nja. Maĩ macio rĩ matuĩka meherio, andũ matigathutagie maĩ, mũndũ aikara rũri rwa mũtharaba. Koguo rĩ, ndĩrona nĩ mĩtaratara mĩega ya atĩ kũgararia kũhũrana na mũrimũ ũyũ, na gũtikagĩe andũ. Na thirikari nĩ ĩrauga ona andũ gũthiĩ mathiko rĩ, handũ ha kũgĩa na mũcemanio mũnene, ona andũ matige gũthiĩ mathiko. Ndĩraigua andũ angĩ makiuga, ndĩraigua andũ angĩ makĩnjĩra Kĩnyua ũhoro wa mathiko, ndĩroria atĩrĩrĩ, tondũ na nĩ ngwĩciria nĩ wonire andũ aingĩ mathiko maitha wa Jonathan, andũ marĩ kũingĩ mũno makĩria, no nĩ amathire mathiko-inĩ harĩa gũthikana, no andũ anini mũno makĩria.
nĩ andũ anini mũno makĩria arĩa niĩ ndĩrakĩra wa mathiko kwĩ na andũ aingĩ mũno kwa nderegeti ngiri ĩmwe ĩrathiĩte nakũu na nĩkĩo tũtarenda nĩkĩo tũrenda maũndũ macio mothe marũgamio mũndũ marũgamio andũ meke kĩndũ icio self quarantine ũtaguo kũnjũrĩ self quarantine kuga atĩrĩrĩ mũndũ aikare mũciĩ waikare gwaku mũciĩ andũ arĩa mena kĩrĩa andũ arĩa mena wana mũndũ tena mũrimũ ũrakora ici iretwo masks cia kũhinga maniũrũ na gwĩthamba na sterilizer ici moko na njugi ũũ andũ arĩa nao marathiĩ nduka-inĩ mũndũ agathiĩ supermarket akagũra sterilizer ciothe akagũra kĩrĩa ciothe kũu nĩ kwĩyenda rekereria mũrũ wa nyũkwa nake agũre na ũrĩa ũngĩ agũre tondũ ona ingĩkorwo ciĩ gwaku ciothe ndĩritũ mũthenya wa ũmũthĩ ithuothe tũrware rĩrĩa ũkahona no ũgatũkora gũkũ nja tũrĩ arwaru no ũkarwara koguo ĩkantirĩrĩ ĩtĩkĩrie karĩ ũkũhota ndũra ndĩramonire marĩ taraini makĩgũra atĩ gĩkinya gũtirĩ ona angĩ maragũra indo atĩ me hakuhĩ kũhingũra nduka iyo ige gwaku muciĩ atĩ ndukaume kũrĩa andũ marĩ ĩhĩ ta rĩu haha nĩ ndona ũrĩa ũnjigire haha wanjiga nĩ hena mita ĩmwe na mũndũ ũyũ gwĩtwo Mũnyui na nĩguo kũrĩa na mita ĩmwe nĩ inabu ona korũ kuma kũrĩ we ndona ta mita ĩmwe na nuthu ngwĩciria no kũhao nĩ muone ta no nĩ arenda tondũ auga ona kaboyo rware gĩkorwo nĩ ekire atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ũikaraga na kũrĩa Mũnyui ikaraga na gũkũ Gaciĩ-rĩ nĩkĩo wamenya mũndũ waiga haraihu na tondũ ndoka ũkũ mũthenya rĩ no nginya na ndorore kũrĩa agerire na ningĩ no auga atĩrĩrĩ o we nĩ augire atĩrĩrĩ nĩ ena allergy ya sterilizer aiko ena allergy ya sterilizer rĩ we koguo no nginya ũmwĩkwo ona ena kaũndũ kangĩ njenga tũngĩkorwo tũkĩra andũ ndũgatinde no wega tugaga no ũhoro wĩgiĩ technology tonya nginya ona gũkũ kũrĩ YouTube basically nĩ kuona tũmaũndũ tũu tondũ ndĩrathire handũ sterilizer twagũraga kĩndũ sanitizer kĩndũ 100 rĩu rendio ngiri kaina inyuĩ mũhanaga atĩ ngiri ĩmwe ũguo kanyamũ kaigana ũũ tonya kũu wone ngwĩciria nĩ kĩrũma na kĩ kwaremwo ũguo maĩ maraitĩka na thabuni nĩ ũhoro ucio nĩ ũhoro mũtigatinde atĩ mũici atarĩ ũhoro mũnene mũtonye thĩinĩ wa mĩtambo mũthome maũndũ macio ũrĩa mahana atĩrĩrĩ Mũnyui hena andũ marauga atĩ twĩna gatithio ka disaster ngiri igoka na nĩcio ĩkaine igoka kuma na kũrĩa mabũrũri ma Arabu igatonya mweri 28 ndero rutha ici nĩtũkinyĩte kĩndũ county 28 kũndũ gũkũ nokuo ũngĩtonya woe kandi ya thimũ ndũgwĩtio kĩbandĩ no register no hũre thimũ na warĩkia waganu njera ici wĩ nacio andũ matũraga matunyaga andũ mbia gũkũ tĩ mũikara handũ no ũtũmĩre rĩtwa rĩa mũndũ ũhie mũndũ mbia na gũtirĩ kũndũ gũtwarwo ũkeuria nĩ atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩ andũ mauga ĩhĩ ũhoro wĩgiĩ corona na tũgakaya mũno ĩhĩ andũ aya marauma na gũkũ nja kũrerwo mũrimũ ũyũ nĩ kuo nĩ kũrorwo mũndũ agoka agathiĩ atĩ na gũkũ gĩtare ngarũngai-na kũrĩa kũngĩ tũrĩ o haha harĩ mũndũ atwandĩkĩra message haha atĩ araumire Thĩka agĩ Kenyatta message ĩyo ĩrauga atĩ ndikoneka tarĩ fitina message ĩrauga atĩrĩrĩ ũtekũmũgweta rĩtwa rĩake arauga atĩ ĩrauga arathire Kenyatta nĩ araiguage na homa na ndũ nĩ twĩrĩtwo wega mũndũ aigua wĩna homa kamũrĩ ndeto icio waigua wĩna homa rĩ ũgathiĩ thibitarĩ na mũndũ ũyũ nĩ wa Thĩka aramenya rĩu tondũ kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa njega mũno bũrũri ũyũ rĩ to nĩ arahaya nĩ arahaya na ndaigua kĩra mũno arathiĩ Kenyatta aretirio magana maigana 6 na ndararĩ rĩu rĩ nĩ kuga atĩa ũũ nĩ mũrimũ maũndũ mangĩ ta bũrũri rĩ bangaga atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ disaster nyambe njuge ũguo nĩma ũhoro wa disaster na mũno preparedness tondũ disaster rĩu nĩ yakĩoneka ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro wa disaster nĩ tũkoragwo twĩ thutha hanini na kuma kahinda karaiharaihu wanona maũndũ marĩa manakorwo magĩkĩka ũgakora nĩ ta matũkora tũteharĩrĩirie na ũhoro wa disaster nĩ ũkoragwo nĩ ũhoro ũrahũthĩra ona indo nyingĩ mũno cia bũrũri na ndirikanaga ona rĩrĩa yatuĩkire kũgĩa na ũhoro ta ũcio nĩ yatuĩkire domicile kũrĩa kwa jeshi tondũ nĩo mena capacity kinya ya gwĩka maũndũ marĩa tũkĩona tondũ ithuĩ tuonaga disaster ũhoro wa flooding ũhoro wa maũndũ ta macio ituĩka ngakiuga ũhoro ũcio wa maũndũ ma disaster na mheshimiwa haha na niĩ ndigetĩkĩria atĩ tũkayage na tũgakaya hamwe na mheshimiwa tondũ andũ arĩa makoragwo marĩ bata mũno honge ici ithatũ cia thirikari nĩ andũ athondekia mawatho tondũ ũhoro wa onakorwo nĩ policy mũthuri no ambĩrĩrie na athuri arĩa angĩ ndĩraria ũhoro wa senator mũrata wakwa ndĩraria ũhoro wa generally
the national parliament na parliament on nyumba cierĩ mũndũ ena mawĩra merĩ mangĩtũma no mũhakeke maũndũ macio. Number one nĩwe mũrũgamĩrĩri wa andũ, nĩwe woire mathĩna ma andũ ta macio tũraria ũhoro wamo na potentiality ya disaster icio tũraiga ũhoro wacio, agathiĩ kũrĩa akauga atĩrĩ hihi no mwaka tũthugunde maũndũ makonainie na ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũyũ na makao push through na njĩra ya legislation na ũkĩnyitanĩra na ndũkariganĩrwo no wa Jubilee ko makĩrĩkia ũhoro ũcio. Njuge ũhoro wa disaster nĩ ũhoro kwenda ũrorwo na njĩra nene mũno, na to be fair ũhoro wa kũregister sim card na maũndũ ta macio ti ũrĩa twahanaga kabere, ũkĩrĩ ona mĩkora na gũtirĩ bũrũri wagaga mĩkora no kĩaga maũndũ marĩa kana mũndũ ũmwe arakorwo tena sim card ta igana rĩmwe ũkora nĩ ũkoragwo kuo. Na wona rĩu mũndũ ũrĩa mwagĩa mũndũ mwega araruta wĩra rĩ atĩ nĩ kĩno ti ũrageria gũ-solve mathĩna ma mothe rĩ mũkauga ĩhĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩ twetherwo mũndũ ũngĩ, but that is a topic for another day. Ngauga atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũkorwo twĩ thutha hanini, na njuge ũhoro ta rĩu wa coronavirus ona ũngĩrora kinya watho ũrĩa wĩho wa Public Health Act ũmĩrore ndĩkoragwo ĩkua no ũritũ maũndũ ta rĩu ta ũhoro ũrĩa tũraria ũhoro waguo, ona kinya penalty iria ciho wakĩrora mũno kuona nĩ very ti no ũritũ mũnene na nĩ ikwenda ciongererwo ũritũ na andũ magakorwo magĩthomithio maũndũ maya, tondũ maũndũ maya mothe ũrona kinya ũhoro wa health officers gũthiĩ kũingĩra mĩciĩ ya andũ na gũthiĩ kuga andũ ma-isolatwo, maũndũ macio mothe me watho-inĩ mararikwo o minister kĩ-gazette. Mũrimũ ũrĩa wagĩũka ũtuĩke nĩ mũrimũ notifiable, atĩ nĩ mũrimũ wakorwo onekana rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wona mũndũ wĩnaguo, whether we mwene nyũmba landlord kana we mwene mũkawa na he mũndũ ũkomborithĩtie wĩna responsibility ya kinya ũhoro wa gũtheria kũu na gũkĩnyunyizĩrwo ndawa nĩ thirikari. Ngauga these are the things that are there. Kinya ona ũhoro wa mũndũ ũrĩa weka kĩndũ gĩtagwo conveyance kana gũkua mũndũ akorwo nĩ matatũ-inĩ ena responsibility angĩmenya there are all those things are there. It is only that gwĩciria tiga nĩ rita rĩrĩ, tondũ to be honest and to be fair rita rĩrĩ thirikari ndĩronire proactive na maũndũ marĩa neka rĩ nĩ maũndũ maronekana nĩ marathiĩ mbere ya janga, tondũ ũguo my brother uga ũũ ti ũhoro wa Kenya, ũũ nĩ ũhoro tuonete sample kana example ya mabũrũri very developed Italy, Germany, America, you know, na kũrĩa wakĩambĩrĩirie thĩinĩ wa China ũkona nĩ ũramatindĩkĩte na njĩra nene mũno, nĩ matindĩkĩte. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene, na I'm sorry to say this, nĩ Akenya itũ, tondũ Akenya itũ no maiguaga kwĩna bomu harĩa akanjia gũcũthĩrĩria. Akenya itũ nĩo mangĩenda kuona mũndũ ũcio ũrwarĩte ahana atĩa, kana wa hoiti ona no mahũrwo mbica nake nĩguo uge mũndũ nĩwe ũrĩa mũronagio tiwe ahũrĩtwo ũguo na kĩimba reke ngwĩre athire kuona ũguo ũrĩa mũndũ monaga kĩimba akahũrwo mbica. Akenya itũ nĩo marerwo atĩrĩrĩ ikarai mũciĩ, ũkona mũndũ mana madarĩ ũndũ arauma athiĩ ageke, no tondũ we tiwe ũrongoreirio nĩ mũrimũ ũyũ rĩ agokĩra magethamba na agĩcenjie nguo na ekĩra iratũ akauma ona tarĩ kũndũ arathiĩ specifically. Na ndirĩgwa andũ matikahang'e magetha ũboco na maũndũ marĩa mangĩ, but kwĩrwo atĩ ũgerie kũ-minimize kuma na mũno gũthiĩ kũrĩ andũ kũndũ crowded rĩ, tarĩu ũngĩkora andũ irabu-inĩ magĩka atĩa with a lot of fairness thaa ici kana ithaa rĩu rĩngĩ kana thaa iria ũrĩkora andũ disco-inĩ magĩka atĩa, is that necessary? Ona ngĩkiuga ũguo kiuga Joho na kĩhiga irabu rĩ nĩ aragĩrĩirwo nĩ gũtwĩra Ferry aradeal nayo. I think those are the issues tũgũkĩenda tondũ ithuĩ tũgĩthiaga ũguo twakĩmenya tondũ ĩyo nĩyo crowded makĩria nĩ ĩrakua andũ aingĩ back and forth throughout the day. Ngakiuga atĩrĩrĩ as a country nĩ tũkwenda Akenya makamenyaga nĩ hatũ dropagi politics na nĩ hatũ dropagi maũndũ ma itherũ, tũkoya patriotism na tũkoya ũhoro wa kũnyita thirikari na hinya, tondũ by the way kũngĩthiĩ ũguo na president no akinya handũ angĩona mũtirathikĩrĩria rĩ declare state of emergency ena hinya wa katiba article 58 na rĩu katiba ĩyo mũraria ũhoro wayo atĩ angaraitia ngakĩrĩ ihana ta suspend part of it nĩguo rĩrĩ ahote kũmũsave, tondũ nĩ responsibility yake bado gũkorwo andũ nĩ magĩa na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ responsibility, the back stops with him. Kũngakiuga why don't we listen to the president? Na gĩkorwo mũthuri mũtumia kana mũtongoria ũyũ wa na ũrĩa ũngĩ, why bring confusion na njĩra ya kũheana information ũramenya ti verified atĩ noguo wonekane atĩ nĩ waria atĩ ona no era andũ aku arĩa wĩciragia nĩ aku haha hatirĩ mũndũ wa mũndũ, andũ othe nĩ a Ngai
na magathurwo atongoria aria megite-ini ithaa riri na situation hiyo ni ithaa riri. Allow the government to work. Undu umwe ni ndaigua mundu gwitwo Munyui ngienda kuga Munyui mawatho na tukiwa ni tuguthondeka mawatho ri mawatho mamwe mekuo we ni kuririkana turi andu anini kuria matura-ini ni kwari muthenya twathambagia cioro na muhu ona irathi tukahata koguo horo wa public health ri wari okuo na tukonio gwithambaga moko uma kioro ugethamba moko ugethamba na thabuni na mundu twetaga health ni mundu gwitwo health na tigo ha health Munyui ni akumenya ginya andu aya metagwo andu AI na extension officers maturaga ku matura-ini ukona ni ukire haha ni arora ukarigwo atiriri ni guthi turathi na mbere Munyui kana thutha turacoka hindi yo gakoragwo ginya ngui ingi aringirwo barabara ndikaraga thiku igiri kwa andu metagwo public something barabara moka makeheria ngui muthenya uyu ungi thiku ici ngui ikaraga hau ikario ni igogo ginya gakinya guthira ukarigwa atiriri ina igunyu kegwa thiri atia ugakora kwari muthenya ta wa Saturday gwathiurukaga wa ndacio wa public health makirathaga ngui ni undu kuratuika cina mirimo no thiko ici ri ndikani andu guthie na mbere turathi na mbere no kani thutha turacoka tondu gwithamba moko ri otaguo twatari ni public by the gwithamba moko ni undu tubatie kwirwo ona ngoda kwari horo wa disaster management authority establishing the same tondu ona policy by the way the policy document is there na ndina maneno no gatabatara watho ngikana wiku abotige tutirathi hau wa maundu maria turero twike tha ici ma gwithamba moko tu no uririe kiuria kia disaster management ngauga atiriri riu tutige maundu macio turario horo wamo turaigo horo wa ruhonge specifically rwa deal no horo wa disaster management na preparedness, especially preparedness na kinyoria andu mariruta mawira ndukariga no twina level igiri cia thirikari tha ici na nikio na riu ri on there is a bit of confusion tondu tigane ngai uroka na njira ria aroka nayo ri ukona ni kuona murutithani mwega wa wira ri health to a large extent thibitari iria nyingi ri tondu National Referral Hospital yo turagweta Kenyatta na kuria kungiri mundu ucio imite thika ahitukite thibitari cigana ucio rathi Kenyatta akigeria guthondekwo Kenyatta tondu niyo ni nene kwina level 5 ya thika ukite gwigania kwina thibitari na hau uguo kwina thibitari ni nyingi along the way but arathikiria kona no Kenyatta ingimuteithia. Those are the issues we need to interact with twira ni atiriri uhoro ucio wa disaster management na maundu macio ni kwagä profiling ya kinya thibitari iria ciikuo emergency hari ungwererwo muthenya uria tuju aragwire na ndege na ngari na haha tiga Kijabi ariho Kijabi na nona ni kinya ni maregete nake na ni androni agicokeria kinya Kijabi ngatho makiamba makimwika surgery niguo tuike wa kuoyo ukinyia thibitari iria riu agitugwo makiria na acokia oyo niyo atwarwo kuria agitwarirwo atugwo ningi makiria ta imagine koro tuju agwire handu hangi ta haria governor wa Nyeri. Those are the things we need to look at. It's a combination of a lot of things. Dono akigwa ari tuju no ciari governor nikio nduga atiriri tukwenda o mukenya haria nginyitirwo ni kiundu ta kia homa te turario horo ari ndagathi more than half a kilometer atakoretwo na facility ira ratugwo nayo na tigutugwo ati o igire atugwo kimagegania ni atugwo na njira ya indo iciagirwo no gukorwo ciho infrastructure na dawa na personnel. Thank you. Tutanacoka kuri jengari coronavirus cases ia turamenyirio ciikuo thiini wa thi ni 163,344 andu amareketie ukuo ni andu 6,000 na 86 aria recovered haria ni andu 76 to 19 kiuria kige turirania recovery ni ki mareka nigu marikave because how ni hotel tubati kure ni ki mareka no horo wa recovery ni tukuyuria twina nginya capacity ya go test mundu mutiga maundu ma turerwo maundu mahuthu muno tukerwo maundu ta matatu running nose kimira hurururu sore throat horo igi mumero kuhaya urugari na kugia na thina wa kuhuhia ri twina udungi ngiko na sample no ni ya coronavirus twina lab cia kuigana kaino tutumenire ta bururi wa South Africa undu uri ngihanda andu aria maraingira Kenya ri twina ni tra screen guonaga China kindu kimwe mekire ni maigire kamera ciao ni ciahotaga kurora urugari wa mwiri ukoneka gaka gacamba urugari wa iguru uyo kanyitwo ukaba ukaigwo keheri-ini we riu guku ri guku ta moyabe ndiuri hihi no ramenyo no urugari no ndari tucoke ku mwena wa Michael Jenga.
ngatho nyingĩ mũno no tũkeragĩrĩria macio ma coronavirus reke twambe tũgũthũke kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a kũrĩa ndĩrona mwandĩki witũ wa mohoro ethaĩte gwĩthaya nĩ ũndũ wa maũndũ megwĩtwo corona nĩ ũkĩte na maũndũ maingĩ mũno. Victor Kĩnuthia nĩ ndĩrona we wĩ tayarĩ mũno nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Mũrang'a? Thengio muno Michael Njenga no toguo wauga nĩma niĩ nĩ ndĩthaĩte twĩna mũhũri mbica wakwa Dennis Kabirũ tondũ tũrerwo ithuothe no nginya tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tũtinanyitwo nĩ virus cia corona. Na ndagĩka ĩno tũraria nawe ĩmwe kwa ĩmwe twĩ gũkũ ofici-inĩ cia gavana wa Mũrang'a Mwangi wa Iria horo-inĩ ĩrĩa gũkoretwo kana kũratanywo gũkorwo na mũcemanio mũnene wa anyiti itemi sector-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na maabitha arĩa maigaga ũtheru taũni-inĩ itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a ũndũ ũmwe na arigitani hamwe na arũgamĩrĩri a thibitarĩ itiganĩte gũkũ na ahũri biacara amwe ithenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kaunti ya Mũrang'a andũ othe kana mararĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũigwo nĩ aikari a gũkũ kaunti ya Mũrang'a. Kũringana na maabitha arĩa tũrĩkĩtie kwaranĩria nao, kaunti ya Mũrang'a nĩ harĩirie ũũ wega kuona kwĩna thibitarĩ igĩrĩ irĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ, thibitarĩ ya Mũriranja kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na thibitarĩ ya Kaharo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ imwe cia thibitarĩ iria irĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ atĩ mũndũ o wothe angĩonekana ena virus ya mũrimũ ũyũ nĩ atwarwo thibitarĩ-inĩ wa Mũriranja kana atwarwo thibitarĩ wa kũrĩa Kaharo kũrĩa mwena wa Maragwa. Nao arigitani nĩ tũrerwo kwĩna arigitani marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩhota kũnyita kana mangĩhota kũrigita mũrwaru ũrĩa ũngĩoneka na virus cia corona. Macio no maũndũ mamwe marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa tũrerwo gavana wa Mũrang'a Mwangi wa Iria nĩwe ũgũkorwo agĩgĩtongoria, nĩgetha wona kwauma haha rĩu no mũingĩ wa Mũrang'a ũkũmenyithio ũrĩa mabatiĩ gwĩka. Mũthenya wa ira ona tũkĩingĩra harĩa kĩhingo-inĩ ngari itiretĩkĩrio kũingĩra, andũ matiretĩkĩrio kũingĩra, na mũndũ aingĩra no nginya agekwo kĩndũ gĩtagwo sanitization na akaheo mask teno ũrona hetwo haha nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe hihi ũngĩkorwo akĩnyitwo nĩ virus cia mũrimũ ũyũ. Ona gũtuĩka gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a tũtirĩ tũraigua kana gũtirĩ kũragĩa mũndũ wĩna ndariri cia mũrimũ ũcio. Koguo nĩ gĩikaro tũgũikara na nĩ gĩikaro tũkũrũmĩrĩra marĩa mothe megũkorwo makĩario nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twamenyithia aikari a kaunti ya Mũrang'a kĩrĩa gĩkwarĩrĩrio na mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo makĩrwo marũmĩrĩre nĩgetha onao matigĩrĩre nĩ methema kaimana na virus cia mũrimũ ũyũ. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ wabici-inĩ cia gavana Mwangi wa Iria ngũcokerie mwaro kũu studio, no twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria na tabarĩra ya Kĩmũrĩ.